Ambunge megũthing'ĩrĩrio gũthiĩ na mbere gweterera kwa ihinda mbere ya kũmenya rĩrĩa mekwambĩrĩria kwamũkĩra kigina kĩa ukuria wa matuura kĩa Ng-Cdf thutha wa minista wa kigina bũrũri-inĩ Prof Njuguna Ndungu kũhinyĩrĩria ndarĩ aramũkĩra ũtaaro wa munene wa watho wa kana nĩagĩrĩire kwambĩrĩria gũtũma kigina giki matũũra-inĩ kanaca kumana na itua rĩa igoti ikaru bũrũri-inĩ rĩrĩa rĩatangathire kigina gĩkĩ ta gũkorwo kĩrĩ mũgarũ na watho. It is not clear what the implication of this court decision is on application of Ng-Cdf Act of 2015. The National Treasury has therefore requested for the legal opinion of the Attorney General on this matter, and in particular, the implication of the Supreme Court decision on the utilization of Ng-Cdf budget for the financial year 2022-2023. The National Treasury has, however, not received feedback from the Office of the Attorney General. Kũhĩtũkĩra irũa kũrĩ mbunge na rĩrĩa rĩthomirwo na mũtongoria wa rĩngĩ mbunge-inĩ Kimani Ichung'wa, ministry ya kigina bũrũri-inĩ nĩ ĩranĩire kwambĩrĩria kurekereria kigina gĩkĩ wona yamũkĩra ũtaaro ũrĩa yũrĩtie kuma kũrĩ wabici ya munene wa watho, makĩria kuona thirikari nĩ ĩigĩte keheri mũigana wa ciringi birioni 44.3 cia kigina gĩkĩ. And he says, subject to the opinion of the Attorney General, the National Treasury and Economic Planning will embark on a disbursement plan aimed at disbursing at least 2 billion shillings. And I think this is what they have done when there has been a shortfall in terms of how much has been disbursed, is to prepare to disburse 2 billion shillings on a weekly basis to help catch up. Treasury has no reason at all, zero at all, majority leader, to delay up to today. There is no reason. Let them release funds and let them not talk about 2 billion. Let them accumulate all the 2 billions per week from July 1st up to today, get the total amount. If it is less than 44, let them release that percentage. Nĩ kumana na ũndũ ũyũ ambunge mahinyĩrĩirie bata wa area ya gwathwo gwikinyia mbunge-ini nĩguo gũtarĩria wega mũrũgamo ũyũ wao. Gũkũ makĩhinyĩrĩria mũingĩ wa bũrũri nĩguo koretwo gĩthĩnĩka kumana na kwaga kwa motungata ma kĩgĩna gĩkĩ. We can stop business, Mr. Speaker. This is the House of Parliament. This is the House of the representatives of the people of Kenya. We can stop business until and unless the Ng-Cdf funds are disbursed. Amwe a ambunge nĩ mendekithĩtie gũthugundwo werũ kwa watho wa kũramata kĩgĩna gĩkĩ nĩguo gũkĩruta moko-inĩ ma ministry ya kĩgĩna na gũkĩiga moko-inĩ ma kamĩtĩ ya mbunge ya PSC nĩguo gwĩthemana na mathĩna marĩa makoretwo makĩgerera kwa ihinda na marĩa angĩ maugĩte makoretwo marĩ mũbango wa rũhonge rwa magoti na thirikari nene kũnyamaria ambunge. If it will mean to have this Ng-Cdf administered through the Parliamentary Service Commission, then so be it. Because, Mr. Speaker, this parliament cannot keep being at the mercy of a treasury or an AG. Parliament now must down their tools completely, if need be, until this matter of CDF is sorted. Because the conspiracy is being perpetuated by two arms of government called the executive and judiciary against one arm of government. Ngĩribotera Kameme TV, Njitagwo Mwaura, Wagunya.